Mũcemanio-inĩ wa o mwaka gĩthĩ-inĩ kĩa macani kĩa Ragati kaunti-inĩ ya Nyeri, ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa macani KTDA ũkĩoya mweke ũyũ gũthing'ĩrĩria arĩmi a macani kwaga gũte mwĩhoko nĩ ũndũ wa riboti cia kũhehenja ngoro arĩmi ciĩgiĩ thogora wa thĩ iria ikoretwo ikĩonekana wendia-inĩ wa mwaka ũyũ. Tuma na mũcemanio mwega mũno na korwo mĩcemanio mĩingĩ mũno gũkũ Ragati, na no njuge mũcemanio wa ũmũthĩ was the best we have witnessed. Akoria nĩ moria ciũria harĩ mũrĩre wa bonus, twakĩmatarĩria nĩ ũhoro wa prices na twakĩmera that was that year. Peter Kanyago, Muikariri giti wa KTDA, akĩra arĩmi atĩ ũyũ no mwaka ũtararĩ na kĩmera kĩega kĩrĩa arauga kĩracũngĩrĩirwo nĩ thoko gũcoka thĩ mabũrũri-inĩ ma nanja marĩa magũraga macani ma kuuma gũkũ bũrũri-inĩ. Currently, bei ya macani mweri nĩ tuge June, July, August bei ndĩarĩ njega, no kuuma mweri wa October, September nĩ tũrona bei njega thĩinĩ wa Mombasa auction, na kũngĩthiĩ ũguo nĩ tuge rĩu tũrĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ makwagĩra. No na gũkĩrĩ ũguo, ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ ũrauga nĩ wambĩrĩirie kũhĩmbĩria njĩra njerũ cia gũthĩa macani na kuongerera macini njerũ cia mũigana wa mirioni 85. Arĩmi nao makĩũrio kũhĩmbĩria ũgũri wa bataraitha ĩrĩa yendagio nĩ KTDA ĩrĩa ĩrĩ na thogora wa thĩ ĩkĩringithanio na ya matuka-inĩ, itemi-inĩ rĩa kũnyihia thogora wa kũrĩma macani, ũndũ ũmwe na kũhe macani gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.